Karibu sana mwiroreri theine wa Kikuyu Star TV gakihoka ukire thayo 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 rau mutongorio wa kanitha wa Catholic uikaine ta Pope Francis ni akimakitie andu aingi muno na magagitugo tunua to tugethametio o ta tutu twa mamba ni undu wa kumaka ona ngia ore magakihana ta makuhana ta makuringika na ni thutha wake gukorwo akirekereirie ndumiriri iria irakionania ati ni aragikorwo akinyita mbaru ngwataniro ya LGBTQ aya ni andu aria magikoragwo makionana kimwiri ahura umwe okorwo ni muthuri agakionana kimwiri na muthuri mwenzake okorwo ni mutumia akagikorwo akionana kimwiri na mutumia mwenzake mundu ugutwo Pope Francis ri agekiugete atiriri o ta uria mwathani agikorirwo agionia o umwe witu wendo ri niguo tukiagirirwo ona ithu tukorwo tukionia andu aya wendo oho Pope Francis ni agekiugete atiriri ati mawatho maria magithondeketwo maria marakiuga ati wendo wa andu ahura umwe ati ni giko kia ukorari ati mawatho macio ri ti makihoto oho agagithie na mbere na agakiuga atiriri ati mabishopu aria othe magenyitaga mbaru ngwataniro ici cia LGBTQ kana andu aya ahura umwe gugikorwo makionana kiwendo ri makiagirirwo gukorwo makimakaribisha kanitha-ini oho ngoririkania ati Pope Francis akirutete murugamo uyu mbere ya icera riake mabururi-ini ma Africa we ngagikuria atiriri we wita mukenyari uroerera atia uhoro uyu wa andu ahura umwe gukorwo magitikirio kuingira makanitha-ini nginya kahinda kangiri guku ni kwa Kikuyu Star TV.